Nuta burkit page 7 ogin tira gatheti yaku ya Daily Nation ene kona mariga atriri thutha pacts nyingi kana thutha oiguithania muigiro koragwo ku bũrũri-inĩ gatagatĩ ga ciama cia kĩũteti iria tũkuhĩrĩirie gĩthurano kĩnene nĩ atĩ maũndũ macio nĩ maremaga gũkorwo na ũiguithanio wa gwĩtĩkĩrĩka thutha wa gĩthurano amu ciama imwe cikoragwo cigĩciria ciĩna following nene no gwathio gĩthurano-inĩ tiguo gũkoragwo koguo ciama ici igakorwo nĩ cibangĩinĩte maũndũ manene na ciama na the main political parties kana ciama iria nene makĩria no thutha wa gĩthurano wakorwo atĩ matirĩ na MCAs matirĩ na ambunge matirĩ na senators matirĩ na governors no nĩ marenda share nene thutha wa kĩama kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhũthĩka ta iburi kana umbrella party gũkĩhotana gĩthurano koguo kĩama kĩa UDA nĩ kiugĩte gĩgathondeka deals thutha wa gĩthurano gĩa 2022 ũguo nĩguo gatheti ya Daily Nation mahũthĩrĩte kĩongo kĩao. Gatheti ya The Standard kwĩna mbica ya ambunge makoretwo makĩaria mũno harĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ harĩa page ya mbere ya gatheti ya Standard na makoiga atĩrĩrĩ MPs amwe rĩu nĩ manyihĩtie mĩario MPs roll back fear tongues na nĩ mĩario tũĩ MPs amakorwo makĩyumĩria na kwaria na ũrũrũ mũingĩ mũno no magakiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũnene kĩũteti amu ambunge amwe arĩa tũĩ makoragwo makĩaria mũno rĩu nĩ mahorerete na nĩ ta maretigĩra hihi gũkorwo makĩhĩtĩria andũ arĩa magakorwo makĩnyitanĩra nao in the future. Amwe harĩa mahũrĩtwo mbica na marĩtwa mao magekĩrwo harĩa nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ũyũ nĩ tũĩ nĩ ũmwe wa arĩa maragia mũno na magakorwo atĩ angĩkorwo nĩetĩkanĩtie na kaũndũ fulani no nginya atindĩkĩrĩria agerie gũgathing'ĩrĩria na andũ metĩkanie na ũrĩa we arona nĩguo gũbatiĩ. Alice Wahome nĩ MP wa Kandara. Hena Kipchumba Murkomen Elgeyo Marakwet ũyũ nĩ senator ũrĩa tũĩ nĩ akoragwo very outspoken kana nĩ mũndũ waragia mũno maũndũ marĩa etĩkĩtie nĩmo mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo kĩũteti nake nĩ aronekana atĩ nĩ atĩkĩte a backseat kana nĩ ahorahorerete hanini. Kwĩna Suba South MP John Mbadi nake nĩ kũratuĩka atĩ nĩ akirakirĩte ũyũ nĩ tũĩ akoragwo akĩnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga na gũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ Mbadi nĩ akĩhorahoreretie ngari yake agakorwo ndarakinya maguta mũno na ndararia mũno. Samson Cherargei ũyũ nĩ MP wa kũrĩa nĩ senator wa Nandi nake nĩ tũĩ nĩ akoretwo thĩinĩ wa media akĩaria mũno na kuonanio mũno thĩinĩ wa social media akĩaria na kũ-attack arĩa kũragĩtuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩrĩ thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro nake rĩu nĩ akĩhorahorerete. Karen Kositani ũyũ nĩ MP wa kũrĩa Soi nake nĩ akirakirĩte. Millie Odhiambo anakorwo nginya makĩnyitana kũrĩa thĩinĩ wa bunge na Mheshimiwa Muthama na angĩ na gũkorwo frontline ũhoro wĩgiĩ gũikĩria tũmĩhũa mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta na nĩ akinyire handũ akĩhorera na kũratuĩka rĩu ningĩ nĩ ahoreretwo makĩria gũtirakĩmenyeka nĩ atĩa marakĩbanga. Gatheti ya Nation igĩcoka harĩa he rũgano tũrahutĩtie ira na tũkauga atĩ kũmwĩrĩtu wĩtagwo agana mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ woragirwo nĩ mbirarũ cia kũrĩa Ngeretha iria ciũkaga gwĩka mazoezi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa mwena wa Nanyuki na nĩ kũragĩtuĩka atĩrĩ maabitha a bũrũri wa Kenya kumana na ũira mwerũ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mateithĩrĩirie kũgitĩra na gũtuĩka atĩ mbirarũ iria kenda ciarĩ thĩinĩ wa mũkawa ũmwe kũrĩa Wanjirũ oragĩirwo itigũkorwo cikĩnyitwo na ũhoro ũkĩhumbĩrwo ũkĩhithĩrĩrwo nginya o rĩrĩa andũ acio matuĩkire a kuma gũkũ bũrũri-inĩ na magĩcoka bũrũri-inĩ wao kũrĩa Ngeretha. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna new evidence kana kwĩna ũira mwerũ umĩrĩte na ũgatuĩka atĩ mbirarũ icio rĩu nĩ cibatiĩ kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho nĩgetha famĩlĩ ya Wanjirũ ĩhote kuona kĩhoto. Kwĩna ũhoro ũngĩhutĩtio harĩa wa senator wa Lamu ngwendaga kwamba kũhutia marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio mũno na senator wa Lamu nĩ tũĩ nĩ akoretwo na controversies nyingĩ kana maũndũ nĩ akuruhanĩtio na maũndũ maingĩ thikũ cigana na cikĩhĩtũkĩte. Nĩ tũĩ nĩ endaga gũikia mũndũ ũgwĩtwo Francis Mugo nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa marenda kũrũgama senator koguo nĩ arenda kũmũbinga kũrĩa mwena wa Lamu na thutha wa Ruto kuma kũrĩa mwena wa Lamu gũkĩhũrĩra ndebe andũ arĩa marenda kũrũgama na kĩama kĩa UDA. Senator Lloyd Tiptip nĩ magĩire na altercation kana nĩ magĩire na gũcokanĩria na Francis Mugo na akĩenda kũmũikia iria-inĩ na agĩtũma Francis Mugo agĩe na njeraha guoko-inĩ gwake na rĩu Francis Mugo nĩ agĩthire igoti nĩ athire na akĩriboti ũhoro ũyũ na akiuga atĩ arenda watho take place na nĩ tũĩ weekend gwĩ thaa 8 cia kĩroko 2 am
Loitip nä kwagä na fracas nini kå rä mwena wa Nanyuki na gå tuä ka atä nä agä shoot kana nä aratha må irä tu kå gå rå haha igå rå wa gathong'wa gå cio ti må rå toä gathong'wa må ndå arakä rå thiomi rå rå na må irä tu cio agä gä twarwo thibitarä na rä u seneta nä kå ratuä kaga atä mwena wa mashtaka kana arä a maragä tongoragia thitangano ä no nä marakendaga ahingä rwo kahinda ga thikå ithano nä getha å thuthuria å korwo wekwo no kå ragä tuä ka atä mundu uyu seneta ndagå kä hingä rwo na koguo mwena wa gå tindä ka kesi ä no å ragä tuä ka atä nä ta igå tha kå ragä tuä ke meke å thuthuria må ndå å yå akä rä o nja kwä na å horo å ngä å hutä tio harä a thä inä wa karatathi ka mbere ka ngathäti ya Nation nä å horo wä giä kå garå gwa thirikari ya kå rä a bå rå ri wa Sudan å ngä nyita ngathäti yaku ya Nation nä å kå hota gå thoma na makiria tondu horo cio nitambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga page 23 ngathĩti ĩno ya Nation ũhoro wĩgiĩ ciringi bilioni 24 iria KQ yakwambithĩtio nĩ thirikari na iria kũragĩtuĩka rĩu kwĩna njĩra cia kando iragerwo nĩgetha atĩ rũni rũrũ rũhote kweherio rĩu bunge nĩ ĩrakarĩte mũno na ĩkauga atĩ ndĩbatiĩ gũkorwo ĩtakũrio mawoni maya maũndũ megiĩ rũni rũrũ nĩtũĩ KQ kana Kenya Airways ya performire wega hindi ria yatongoragio ni Titus na Ikuni no kuma hau igitake a nose dive kana igikorwo ikihoteka muno na igikorwo ndirathondeka faida na ikoretwo na moritu matiganite maundu megiĩ kibiacara haya majaji gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩtie gũikia mateta na kuga atĩ nĩ makoretwo magĩthingĩrĩrio gũtua matua marĩa marenderera maabitha amwe anene gũkũ bũrũri-inĩ na magakorwo makĩorota maabitha a NIS National Intelligence Service ũthuthuria wa maũndũ megiĩ mahĩtia marĩa makĩbatiĩ kuoerwo makinya ma kĩwatho na gwatuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩmathreaten kana makĩmaticĩra maica mao nĩguo mahote gũtua matua macio na njĩra ĩrĩa o marenda harĩa thĩ hena mũirĩtu ũhũrĩtwo mbica akĩhaka makeup andũ aingĩ nĩ moĩ ũhoro wa makeup na kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ rĩu gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ megiĩ makeup na ũthaka kana gwĩthakaria makĩria kũhũthĩra products itiganĩte rĩu nĩ ĩtuĩkĩte multi-billion shilling industry na gwatuĩka atĩ biacara nyingĩ rĩu rĩ thutha wa kũgũa biacara ĩno nĩ ĩroneka atĩ yo ĩrathiĩ na mbere na gũkũra na koguo gũteithĩrĩria andũ aingĩ mũno kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya kumana na industry ĩno ya makeup ngathĩti ya Standard ũhoro ũrĩa ũkĩhutĩtio harĩa karatathi-inĩ ka mbere thutha wa kĩongo kĩaugĩrire nĩ atĩ marauga atĩ MPs aingĩ gũkirakira na kuonekana ta marethema mũno gũkorwo nĩ magĩkũhĩtania na andũ mangĩkorwo hihi nĩ magakĩnyitanĩra in the future kĩũteti hena ũhoro ũngĩ warĩtio harĩa na gwatuĩka atĩ DP reaching for ex-NASA leaders atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ arageria kũgucĩrĩria kana gwetha andũ arĩa magĩkoretwo mwena wa NASA no magagĩkorwo atĩ rĩu matiraiguana na ũtongoria wa NASA kana the umbrella ĩrĩa ĩragĩtongorio nĩ Raila Amolo Odinga na akauga atĩ gwatuĩka atĩ nĩ arameta makĩhota kũnyitanĩra na gũthondeka thirikari mwaka wa 2022 thutha wa gĩthurano haya hena ũhoro ũngĩ hutĩtio harĩa ũhoro tũkoretwo tũkĩaria gwa TV mũthenya na ira tũrarie na mũndũ gwĩtwo Maina wa Maĩ ũrĩa ũrarũgama kũrĩa Mathioya na tũrauga atĩrĩ andũ nĩ mabatiĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura ngathĩti ya Standard hena rũgano ĩhutĩtie harĩa rũgatambũrũkio wega rũkeretherwo wega page 4 na makoiga atĩ IEBC nĩ makĩtio mũno nĩ ũndũ wa aikia anini a kura erũ arĩa makoretwo makĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mwaka wa 2022 ũhoro ũcio no ũhutĩtio ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ ngũkwĩra nĩ page ĩrĩkũ na gwatuĩka atĩ nĩ less than 1 million new registered voters makoretwo makĩregistrĩtwo na nĩ ũhoro wa kũgegania tondũ IEBC ĩratanyaga kwandĩkithia makĩria ma aikia kura milioni 4 erũ kwĩna ũhoro ũngĩ ũhutĩtio harĩa ngathĩti-inĩ ya The Standard na nĩ page 8 rũgano rũu rũtenderetio makĩria na gwatuĩka atĩrĩrĩ Raila akamba gũteng'erania na maabitha arĩa tũĩ nĩ magĩkoragwo magĩkuruhanio na maũndũ megiĩ ungumania rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio page 8 koguo no tũgũthiĩ na mbere kũgucĩrĩria aikia a kura gũkũ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩgĩkuhĩrĩria atĩ akamba gũtitimũrana na aungumania
na thina gũkũ bũrũri-inĩ. Page 2, ngathĩti ya Daily Nation, vernacular languages still important in the job market. He mũndũ mũrakerethera atĩ nĩonire kĩmenyithia kĩa wĩra kũrĩ na wĩra, no ũndũ ũrĩa wamũmakirie nĩ atĩ harĩa kĩanda languages kana thiomi iria ũngĩhota kwaria gwatuĩka atĩ ũkorwo ũkĩmenya rũthiomi rũmwe rũrĩa rũhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ, na ti rũthiomi rwa gĩthũngũ kana gĩthweri, rũthiomi rwa andũ arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ before gĩthweri na gĩthũngũ gĩgĩũkĩte, akorwo nĩ Gĩkũyũ, akorwo nĩ Kĩmĩrũ, akorwo nĩ Kĩgiriama kana Gĩchonyi, ũkorwo ũkĩmenya language ĩmwe na to nginya korwo ĩkĩrĩ yaku, tondũ gũtikĩrĩtwo atĩ no nginya korwo yaku, no nginya korwo ũkĩmenya language ĩmwe. Koguo no kũratuĩka atĩ it is very important, na andũ angĩ makĩrigwo nĩ important na njĩra ĩrĩkũ. No he mũndũ ũrakĩũria atĩrĩ, ĩ hihi barĩ ya mbeũ njĩthĩ-rĩ gũkũ bũrũri-inĩ mangĩkĩrwo atĩ mũndũ ahote kwaria rũthiomi rwake, hihi no mahote? Ũcio nĩ ũhoro ona nĩ njũĩ aingĩ ao arĩa tũkĩona gũkũ Nairobi matingĩhota, no arĩa makĩrĩ na kũrĩa icagi-inĩ. Page 3 ya ngathĩti ya Nation, hena mbica ya mũtangathi Frida Mwaka na nĩ ũhoro wa makeup, akĩhakĩtwo makeup, na gwatuĩka atĩrĩrĩ, biacara ĩno rĩu nĩ biacara ĩratuĩka a multi-billion shilling industry gũkũ bũrũri-inĩ, koguo andũ aingĩ nĩ makĩmĩingĩrĩire na nĩ ĩragĩteithĩrĩria andũ aingĩ mũno kuona gĩa kũrĩa. Ũhoro wĩgiĩ aikia a kura kwĩyandĩkithia na njĩra nini mũno makĩria nĩ ũtambũrũkĩtio page 4 karatathi ga kana ka ngathĩti ya Nation. Ũngĩgwatĩra ngathĩti ya Nation nĩ ũkũhota gũthoma makĩria, na hiyo kĩona nĩkĩ kĩragĩtũma andũ mage kwĩyumĩria. Na nĩ tũronire Raila Odinga agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo na kuga atĩ nĩamakĩte mũno ũhoro ũcio ngũrĩte ngathĩti-inĩ, nĩguo gũtarĩria nĩ ngathĩti ĩrĩkũ na nĩ karatathi karĩkũ, gwĩtuĩka atĩ nĩamakĩte mũno nĩ ũndũ wa andũ anini mũno kwĩyumĩria kũrĩa mwena wa Gĩthumo na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Hena rũgano rũngĩ na ndiũ nĩkĩ kĩragĩtũma Ali Hassan Joho akorwo akĩhutio kana ng'ano ciake ikĩrehwo ngathĩti-inĩ almost every day. Na nĩkũratuĩka atĩrĩrĩ, gavana wa Mombatha rĩu nĩ augĩte atĩ famĩlĩ yake ndĩbatiĩ gũkuruhanio na gĩtĩ gĩake kĩa ũteti, atĩ gũtuĩka atĩ nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire atĩ ĩhotanĩre contract ĩgiĩ maũndũ ma gũtransport mĩrigo kuma kũrĩa port-inĩ ya Mombatha na ĩrĩa ĩrakĩrehwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kambuni ĩyo ĩtagwo Autoport Freight Terminals Limited, Autoport Freight Terminals Limited, na nĩkũragĩtuĩka arĩa angĩ mendaga kandarathi ĩno nĩ maikĩtie mateta maingĩ mũno na makauga atĩ famĩlĩ ya Joho ndĩabatiĩ kũheo kandarathi ĩyo, tondũ yahũthĩrire gĩtĩ kĩa ũteti kĩa Joho ta gavana nĩgetha ĩhote kwĩhotanĩra kandarathi ĩyo. Page 5 ya ngathĩti ya Nation kũratuĩka atĩ Ruto nĩ arathiĩ kũrĩa ikamba-inĩ na o tũrĩa tũkĩũĩ nĩ arathiĩ kũrĩa mwena wa Makueni, na arauga atĩ mũtibatiĩ gũikĩria kura mũndũ wakĩte ndawini, amu nĩmũmũcagũrĩte mwaka wa 2013 2017, no rĩrĩa akĩmoria nĩkĩ mũngĩonania thutha wa kwaraini na gũikĩria mũndũ ũcio wakĩte ndawini kura, tũĩ kila mwambangozi gũtia kwake. Koguo ona Ruto no ũkĩgeria akĩgeria kũgucĩria aikia a kura, ũguo nĩguo ateti makoragwo. Rũgano rũngĩ rũhutĩtio ngathĩti-inĩ ya Daily Nation karatathi ga gatandatũ, nĩ ũhoro ũcio ndakũhutĩria wa Raila kũmaka nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩkoretwo makĩyandĩkithia kũrĩa mwena wa Gĩthumo ta aikia a kura, akauga atĩ nĩ anini mũno, o toguo ndakwĩra kila mwamba ngozi gũtia kwake, gũtirĩ mũndũ thĩ tũkorwo tũkĩhũrĩra ndabe, no tũkauga atĩrĩ o mũteti arĩithio tũkwĩraga oiga atĩa. Koguo ndakwĩra ũhoro wa Ruto hau, na ndakũhutĩria ũhoro wa Raila Odinga na ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mũgwanja magatambũrũkia rũgano rũrĩa ngũkũhutĩria na hau kabere atĩ kĩama kĩa UDA kana UDA gĩtigũkorwo gĩkĩform coalitions na ciama ingĩ before 2022. Koguo no nginya kĩama kĩng'ang'ane kĩgĩe na kĩhotane itĩ nyingĩ nĩgetha gĩkorwo na bigger bargaining power. Nĩ tũĩ ciama ici thiaga kwarĩria metha-inĩ ta ĩno, makauga atĩ we ũroka na kĩ, we wĩna kĩ, kĩama gĩaku kĩna hinya ũigana atĩa nĩgetha tũkũgaĩre kĩna na kĩna. Nĩ tũĩ posts kana itĩ imwe ta iturwa cia ministers ikoragwo ikĩgayanwo kũringana na hinya wa ciama, na gwatuĩka atĩ ciama ici ikagaĩrwo itĩ kũringana na ũrĩa cigakorwo cihotanĩte. Pattern ya kũhotana gwa kĩama nĩyo ĩgagĩteithia kĩama kĩu gũkorwo na posts nyingĩ thĩinĩ wa thirikari ya 2022 if at all UDA nĩyo ĩkuoya thirikari ĩyo. Nĩ tũramenya no kũgeria marageria kwarĩra ndama, koguo nĩ ndĩramenya na mwena ũrĩa ũngĩ ona ciama icio ingĩ no cirageria kwĩbanga. Nĩ tũronire kwĩna ciama nini iranyitanĩra na cirauga atĩrĩrĩ ona cio nĩ cikwenda kũform coalition nĩgetha ihote gũkorwo a force to reckon with, kana
an outfit ando magikiuga ati no iheke gitio Waitito nera tangire te igoti-ini gonito ni ari former governor wa Kiambu na akihavorwo na nera te igoti-ini kuga atiriri governors matibatie kweherio igoti-ini angikorwo kwina cira kweherio giti-ini kiao kana kugiririo kuingira wabici-ini ciao angikorwo ati kwina cira we igoti-ini na cira ucio ndurikitie gutuithanio. Waitito nera kiuga ati some powers kana andu aria me haria iguru no mahote kuhuthira njira iyo na kweheria mundu o wothe kuma giti-ini kia governor angikorwo undu ucio ni uguthii na mbere kana cirio ni guthii na mbere kuhuthika. Kule mwena wa Nyeri he cukuru imwe itagwo Ikumari primary ikule mwena wa Kieni na nikora gituika atiriri mekite rugano roka itu kamwe kara kaugite nigathumbukite muno kahindi-ini ka wiki igiri thiru tondu gathiaga na irio cukuru no gathi na irio cukuru ihe cie ku cukuru iyo cikaiya irio ciake na gaikorwo gekaritu gagutinda gatindirite gatekuri irio tondu karakuwa irio no cikaiywo no riu hama nakiuga atiriri ni maundu megie ng'aragu na ni maundu mabatie kumurikwo ni honge iria ikihutanitie na uhoro uyu igi majaji kuga ni marathiretenwo na ku-intimidatwo nigetha mahote gutua macira na njira ya kwenda andu amwe aria makiri anene bururi-ini ni uhutitio haria no gatamburukie makiria karatathi-ini ka kenda ka ngathĩti ya The Daily Nation. Mike Mbuvi niwe uikaine na andu gita Sonko onake ni arateng'erire igoti-ini ni tuwi ati Madam Ann Kanani ni kurari na itanya ria gukorwo ati ni ekuhitirie na gutuika governor mweru wa guko Nairobi though ni tuwi ni governor at an acting capacity no ni kurakenda akorwo akihitithio nigetha akorwo governor kaimana nake Sonko aragiteng'era igoti-ini ria the Supreme Court nto the Court of Appeal ni ahitukitie ati Ann Kananu akihitithio na gutuika governor no the Supreme Court ni raugire ati uhoro ucio wambe rugamio go kahinda ka wiki igiri nigetha former governor Mike Mbuvi Sonko akigerie kwagio kesi yake na gukioneka niki kingituma akorwo akiuga ati ndabatie kuhitithio ta governor. Haya uhoro wigie kuragwo kwa Wanjiru Agnes Wanjiru na okerigirwo kura na nyuki no ni guhutitie na njira ndaya nirutamburukitio page 10 ya ngathĩti ya Nation uhoro wigie ciringi 500 ĩrĩa nĩ bill ya senator ĩrĩa yakĩrutire nĩgetha ũhoro ũcio ndagakĩhote gũikio thĩinĩ. Senator wa kũrĩa Lamu Loitiptip thutha wa kũratha mũirĩtu nĩrũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga 12 ka ngathĩti ya Nation na maũndũ megiĩ ũrĩa Mombatha kana mwena wa gĩcũa-inĩ wendete kwĩheria bũrũri-inĩ wa Kenya na gwacokire gũgĩtuĩka atĩ mwena ũcio no ũkorwo ũkĩnyitanio kaimana na bũrũri wa Kenya no tarĩirio hau page 12 ngathĩti-inĩ ya Nation. Ũhoro wĩgiĩ curfew kweherio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhutĩtio ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi ga 14 na makauga atĩrĩrĩ kũrĩa mwena wa Lamu gũthiĩ Garsen andũ no maragirĩrĩrio gũthiĩ ũtukũ nĩ tondũ nĩ ũhoro ũcio curfew yekĩrĩtwo mĩaka 8 mĩhĩtũku no gwatuĩka atĩrĩrĩ nginyagia rĩu thutha wa President Uhuru Kenyatta kweheria curfew andũ acio no magĩkorwo makĩrigĩrĩrio gũthiĩ no ũtukũ nĩ tondũ kũndũ kũu nĩ gũkoragwo na tax cia itoi kana tharĩkĩra cia itoi na koguo andũ acio no megũthiĩ na mbere kũrigĩrĩrio gũtravel ũtukũ. Ngathĩti ya The Daily Nation tanamba gũkomeria maĩ hanini karatathi ga thutha nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ KQ kana Kenya Airways gũkorwo atĩ ĩkĩehererio rũni rwa ciringi birioni 24 na gwatuĩka atĩ rĩu treasury kana rũhonge rwa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ rũragĩikio maitho nĩ ũndũ wa deals ici iria kũragwo tikaire ti andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa treasury maramenya ũhoro wa mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere tarĩ keheri-inĩ andũ aingĩ matekũmenyithio nĩ tondũ ũrekaga ũyũ wa thiri no nĩ ũrĩkĩte kumbũka na ũgatuĩka atĩ nĩ ũhoro ũbatiĩ gwĩkwo ũthuthuria na gũkĩmenyeke nĩkĩ kĩragĩtũma ũndũ ũcio wĩkwo tarĩ ũndũ wa thiri. Aya nĩ kũratuĩka atĩ kũrarĩ na ituo 162 kana ceceni 162 iria cirarĩ macukuru na irabatiĩ gũkorwo ciĩ center cia gwĩkĩra examination kana gwĩkĩra igeranio no nĩ ikĩhingĩtwo na gwatuĩka atĩ ici nĩ private schools na gwatuĩka the Kenya National Examinations Council nĩ yugĩte atĩ arutwo arĩa makĩregistrĩtwo ta
ala magekithio kigeranio thini wa centers icio nĩ magekĩra igeranio ciao thukuru-inĩ iria makĩrĩ neighbor ciao gucigira ngomba kumeria tumaye o tunini njokererie tukitutengera matuka-inĩ nĩgũcoka na ngathĩti ya Standard nĩgetha ngũmenyithie nayo kaimana ũrĩa ikimurikite maria makoretwo magithii na mbere gũkũ bũrũri ndũgathiĩ kũraihu gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV niĩ njĩtagwo Francis Kimani. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici nĩ broti cia ndeka 12 kuma Matu Town barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road na cie mitegana rĩa 50 kuma Ramini. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora nĩ 170 wagũra cash. Kubuku broti yaku ũkorehe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru Town, Doctors Plaza first floor, thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. The FKF Premier League exclusive on StarTimes. Dabila Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday 20th October at 3 p.m. StarTimes. Enjoy digital life. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩyo tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Townsview Estate Matu kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299 na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma tauni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University 50 by 100 nĩ ciringi 350 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court,
1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master institute at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master institute at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Karibu tena murali wa Gikuyu TV, kwa Gikuyu TV Ruciini nije tako Francis Kimani, umuthi mwenzangu ndanake ka ukinya goko gwito no ndakimenya yana kwa udara gishughulikira nayo ni kawaida. Nyuma na gazeti ya Daily Nation ya kuikia ritho na thaici ndinonyende tuikia ritho mohoro maria mahutitio muno thiini wa gazeti ya Standard kana maria mekirirwo muno thiini wa gazeti ya Standard na kiongo ndakwira ni uhoro wegie abunge akora agituika ndu matiraria muno na makirite na ni rama ikoragwo makiaria muno na go support andu rama ikoragwo makirithia masters kana for example dago hena bisha ya Kipchumba Murkomen, hena bisha ya Samson Cherargei, Caleb Kositani na Alice Wahome Monole, hena John Mbadi na Mili Odhiambo. Rwanone gukoroke hukia makiria. Page 2 ya gazeti ya Nation hena horo wegi Agnes Wajiru ni horo koro tokererio muno amuni kuratu ikate Wajiru oragirwo ni mbiraro cia kuria Ngeretha irio cikawe kira mazoezi guko bururi-ini wa Kenya kuri mwena wa Nanyuki. Lero kwina new evidence kana kwina uira mugeni ure kana mweru urekitie kuyumeria na ugakirethera uria Wajiru akiuragirwo gutheca ngoto hiyo na kuhithwo thiini wa itangiria takataka na mwiri wake ukihithirwo gwa kahinda karaihu muno no thutha wa mbiraro icio kuma guko bururi-ini mwiri wake ni wonekire ukibutha na ni kuragituika family yake ni ibatie kuheo kihoto. Nituwe kwina barabara irakwiretwo Mau Road ni kuragituika atiriri barabara ino ni guteithia andu aria maikaraga gicigo kia Mount Kenya migunda iria ikuhiririe bara iyo ni yajitie kuongererwo bei kana bei ya migunda iyo ni yajitie kuhaica na njira nene muno ni undu ni tukio ati migunda iria ikoragwo hakuhi na barabara nene ni ikoragwo bei yake kiri njega ti bei njuru ti bei mundu agendia mugunda wake erire ona gutuika gwitudio na migunda ikendio muno ndio uria gukana na gukona maybe any change to barabara ndakimenyagera kuria Murang'a na Ikuti county ya Kiambu no gwituika ona thutha no kuongererwo ri hihi andu akuria makorwo magikuwa migunda ati migunda ku ni endagio muno ni kaundu tugweterera na tuona kana barabara no igucenjia maundu maria magikagwo kana undu ile ukoragwo kuria mwena wa Mount Kenya region. Kambuni ya Kenya Pipeline ni yugete ati ni reciria kuinstall solar tondu thitima bururi-ini ni ikoretwo ikiarĩrĩrio muno na igatuĩka atĩ thitima bururi-ini wa Kenya ni ikoragwo ciĩna goro muno. Kenya ni bururi ũmwe wa mabũrũri marĩa mendagia thitima, aikari akuo mendagĩrio thitima na bei ya igũrũ muno thĩinĩ wa thĩ, na rĩu Kenya Pipeline ni ĩrakiuga atĩ yo nĩ ĩraciria ũhoro wa gwĩkĩra solar. Ũhoro wĩgiĩ thirikari ya Sudan kũgarũrwo nĩ ũhutĩtio
kidokezo tu page 2 ya gatheti ya Standard no rugano rutaburukio page 6 ya gatheti yo domani yuko shire muriega horo anyu waretio haha thini wa page 2 ya gatheti ya Standard na wogetuika ati manager wa kirafu kia Manchester United Ole Gunnar riu ni apusheto muno kana ena pressure nyingi muno ya hii kwendwo ehere thutha wa timu yo kuhurwo kana kirafu kio kuhurwo na kirafu kia Liverpool bao ithano wa kifugo na tukafaga ngenda kamwega akwihura maithori haya ene ndigotaniria muno tondu mani ndi moyo matha kwajia kunyigirira makiria ndari ha last weekend Friday na makiajia kuhura thimu makiuga wega ni tuthuire tikumuthura na ndarone hau kafere akiuga timu yo ri ndire na megutha maingi muno wa kahinda gaka no hi you never know season no nini motha kugia na recovery. I wish you all the best. Gatheti ya The Standard page 3 hena roruteti haria rorore niro mundu ugwitwo Clement Karemi na Clement Karemi bwiro wake wi kuria thibitari ya Mathari aingine mamiukoragwo kuria mwena wa Nyeri na ni almost miaka iri thutha wake gukua na family yake ikarega kumuthika na marakiuga atiriri family no ya mutigaire iroiga mundu uyu ni ahagairwo mugunda wake na akiendia mugunda wake na kuthera mbeca ciake uru koguo ndari handu angithikwo guku mucini uyu koguo otoria atuteanirie muoyo na ithuĩ uguo akuite tutikwenda gukuruhania nake koguo ni uhoro wakiha na gwatuika ati riu thibitari ya Mathari itigeirwo mwire hau ikimenya kuria igwika naguo. Haya uhoro wigi mundu ugwitwo Masten Milimu Wanjala uyu ni mundu uria weimirie na kuga ati ni oragaga ciana na akiura guku Jogoo police station na agithie kuria mwena wa Western no athi kou agitharikirwo ni aikari a kundu kou na akiura gori family yake ni yugite ati mekwenda Masten Wanjala athikwo handu ruini handu akuhina rui nigetha spirit yo ya uraga ndigacoke kwa mucii ngihota gutaria tena kana roho cio wa kuragana ndugacoke kwa mucii ni beliefs ikihana atia no andu makire beliefs ciao na ukena kana matikimoregete no makauga ati no mende ndagathikwo mugunda-ini wao athikwo akuina roi nigetha the bad omen ndigacoke kwa mucii. Mo university staff ni tuina makomete rwanurutitio page 4 gatheti-ini ya Standard nohoro wa kiha uria wegi mutumia wa kuma kole Naikuru ruraburirirwo ni gitingi gia thitima hindi iria arutia awira a KPLC maragicenjagia gitingi kiu rugano rurutitio page 4 na watuika ati riu deputy county commissioner kuria mwena wa Nakuru East Eric Wanyonyi ni ugite ati nimegwika uthuthuria na kumenyeke gitingi kiu kiragwirire mutumia ucio atia ginya arakihuruka horo wigie aikia akura ni kwenda kuhutia na njira igwete tondu atroe muikia mundu kinyitie miaka 18 na ndure uria yandikithie ta muikia wa akura no nyenda uthikiririe wega muno na atroe muteti na mutiri murakika civil education kuri wananchi na kumera ati civic education kuri wananchi na kumera ati ni mafati kuyandikithia ta aikia akura no nyenda uthikiririe statistics shikire ha na numbers iria shikirutitwo ni IEBC wiki ya mbere IBC bururi mugima yandikithiria aikia ero akura 2,200 na 518 wiki ya kere 2,289,450 na wiki ya gatatu 3,308 na 494 na IEBC iratanyaga kwandikithia aikia akura ageni milioni 6 na turakimenya riu so far it is just slightly above 800 koguo kwina andu aingi muno matari maraimiria na kwandikithia ta aikia akura guthomere county iria cikoretwo ci top 10 thiini wa wandikithia wa aikia akura ero guku bururi-ini. County ya Nairobi niyo ya mbere yandikithĩtie aikia akura ageni 71,557 na maratanya gukorwo kuri makiandikithio andu 700,000. You can imagine kuma 732 568 aria meandikithĩtie no 71,000 koguo gũtuĩka the percentage achieved the percent ya 9.8 na ni percentage nini muno. County ya Nairobi gacokwo ni county ya Githii aria mandikithĩtie aikia ero akura 30,729
na kuratanyagwo andu 1,883,883 ino ni percentage ya 17.2%, na gwiciria county ino ni namba igire kuma he Turkana tondu Turkana nio marikithĩtie 37.5% ona gũtuĩka nio a mũico ha top 10. Githini namba igire, county ya Naikuru ni namba 3 na 29,000 na kuratanyagwo andu 309,000. Kakamega ndio ifuatĩte 1 2 3 4 ina bainya thutha kwandĩkithia aikia a kura erũ 29,000 na kuratanyagwo 242. Bungoma mandĩkithĩtie 28,589 na kuragĩtanyagwo 181,081, neno ni percentage ya 15.7%. Kilifi kule mwena wa gĩcũa-inĩ mandĩkithĩtie aikia a kura erũ 26,004 na kuratanyagwo 166,181. Kiambu ina namba 7 yandĩkithĩtie aikia a kura erũ 25,427 na kuratanyagwo andu 350 na 353,367 new voters. No akiona riu the number of registered voters igakinyiha muno 25,000 ugitanya 350 na 3 yone na bani ni muno. Meru mandĩkithĩtie aikia a kura 23,000 na kuratanyagwo 249. Githumo andu 23,000 na kuratanyagwo 175 yone 13.4% kule Githumo. Kuma 1,175 847 acio nio maratanyagwo, no arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 23,568, koguo that's a very small percentage ya 13.4. Turkana kuratanyagwo gũkorwo na aikia a kura erũ 60,500 62,500, no arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 23,418. Ũhoro wĩgiĩ hardliners kana andũ arĩa makeragia mũno thĩinĩ wa ũteti gũkorwo magĩkirakirĩte rĩu nĩ kũroneka nĩ makirĩte matiraria mũno, na ndĩrona nginya mbica ya seneta wa Mũrang'a harĩa ũrĩa ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata, na ndirakamenya kana andũ marakiuga nake nĩ agĩkirakirĩte, although tũtikorwo tũkĩmuona ta ũrĩa tũrĩ nĩ mũndũ ũrarĩ very vocal, no tũticokete kũmuona akĩaria mũno. Koguo nĩ marakiuga atĩ andũ aya nĩ maroraga mũno ona gũtuĩka na marakĩhũrĩra ndebe ya masters kana atongoria ao arĩa makoragwo harĩa igũrũ. Hihi nĩ maroraga the future, hau thutha-inĩ hangĩkorwo hana atĩ hihi ũyũ witũ angĩaga kũhotana rĩ, korwo mĩario ũngĩkorwo kana tũmĩhwa ũngĩkorwo wĩkĩtie tũngĩgirĩrĩria arĩa makahotana mũkorwo hihi no mũnyitanĩre, tondũ nĩ maugaga atĩ gũtirĩ thũ cia kĩũteti cia mĩaka na mĩaka, mahĩtanagia oro hanini magacoka magagĩcokanwo. Ũhoro wĩgiĩ Ruto gũkorwo akĩaria na arĩa makĩrĩ mwena wa NASA thĩinĩ wa mwaka wa 2017 nĩ ũtambũrũkĩtio na ũhoro ũcio ũgatarĩrio wega karatathi ga gatarũ ka ngathĩti ya Standard. Ũngĩoya ngathĩti ya kũhũ nĩ ũkũhota gũthoma no igwe marakiuga atĩa na nĩ mbinu ĩrĩkũ arakĩhũthĩra nĩgetha kuonekana atĩ tarakĩgucĩrĩria andũ arĩa makĩrĩ mwena wa NASA. Ũhoro wĩgiĩ Deputy President ekũrĩa Makueni County ũrĩa araugire atĩ we ndekwenda kũhe youth ciringi 3,000 iria Raila arakiugaga no amenya andũ aya ũmwe aragia ũrĩa okaga counter attack ũrĩa akaria ũrĩa attack counter attack nĩguo mekaga, tondũ gũtirĩ ũmwe wao ũngĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ ũmwe nĩ aria kaũndũ kangĩkorwo atĩ nĩ karahinyĩrĩria mwenzake kana nĩ karamũhinyĩrĩria acoke akire na age gũcokia. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ Deputy President augĩte atĩ angĩenda maũndũ mangĩhota gũsolve mathĩna marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria the youth gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha kũmahe mbeca iria rauga nĩ ta handouts. Ũhoro wĩgiĩ Agnes Wanjirũ ũrĩa woragirwo nĩ mbirarũ cia kũrĩa Ngeretha nĩ ũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka 7 nĩguo kwĩrĩte nĩ mahutĩtie ngathĩti-inĩ ciothe. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno gũkũ bũrũri-inĩ na no ũgĩthiĩte na mbere kwarĩrĩrio nginya rĩrĩa Wanjirũ Agnes family yake ĩgakĩhota kuona kĩhoto. Nĩ tũĩ arĩ mũtumia arĩ mũirĩtu wa mĩaka 21 na arĩ nyina wa kana kamwe na agĩkĩragwo na njĩra ya gũthecwo tũhiũ. Ũhoro wĩgiĩ Raila kuga atĩ we nĩakamba kũhinga marima mothe marĩa makoragwo makuruhanĩtio na ungumania nĩ ũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka kanana ka ngathĩti ya Standard. Na ũhoro wĩgiĩ majaji kuga atĩ nĩ makoretwo makĩreceive threats kana gũkorwo magĩticwo nĩgetha
hihi magitue matua maria marakionekana ati marenderera kana ne matua maria mangiteithia maabitha anene a thirikari we haria karatathini gaka na makauga ati no mende NIS gwiko uthuthuria na kuoneke niki kiragituma rohonge ruu rwa thirikari rukirute wira githemba kiu uhoro wigie mwaki uria wa kiri kuria mwena wa Kayole kundu gwitagwo atia muthaiga slums kule mwena wa Kayole oku mucii munene wa Nairobi kuria mutumia ciana ciake ithatu cia gikuire na nyumba 10 ikihia ni mwaki ucio ni kuratuika ati mutumia ucio aumite nyumba guthi kugura irio no agicoka riu agikorwo kwina mwaki munene muno uria wagitumire ciana ciake ithatu ikue uhoro ucio ni hutitio karatathini gaka na haria kianda uhoro wigie igoti guku bururi-ini kana ruhonge rwa igoti guku bururi-ini guthondeka magoti matano maria megũkorwo magĩtuĩria andũ arĩa megũkorwo makĩruta hate speech kana makĩaria maũndũ mangĩcogera ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022 nĩ ũhutĩtio karatathi-inĩ ga ikũmi ka ngathĩti ya Standard. Ũngĩgwatĩra ngathĩti yaku ya Standard nĩ ũkũhota gũthoma makĩria na wĩigua marakiuga atĩa. Ũhoro wĩgiĩ njũragano ya mutumia ũrĩa warĩ mũhũri biathara gũkũ bũrũri-inĩ Kimani nĩ kũragĩtuĩka atĩ Joey ũrĩa andũ aingĩ nĩ maririkanaga memory cia rũgano rwake ũrĩa wakĩrĩ the main suspect wa kũraga Kimani nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arĩ na gunshot wounds kana nĩ arĩ na ironda iria ciakĩrehetwo nĩ rithathi. Ũngĩthoma page 10 ya ngathĩti ya Nation nĩ ũgũkĩona atĩ marakiuga atĩa rũgano rwakĩrĩ headline-inĩ mũno gwa kahinda karaihu. Kwĩna rũgano ndarona harĩa rwa ũmwe wa andũ arĩa makĩrĩ very vocal hĩndĩ ya Moi na hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki akĩanjĩrĩria wathani arĩ minister na etagwo Musa Sirma na ũyũ bado akĩrĩ mũmbunge wa kũrĩa Eldama Ravine. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ ng'ombe ciake nĩ ikwendio nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi 888,000 shillings debt. Nĩ kũragĩtuĩka ng'ombe ciake no ciringi nĩgetha mahote kũrikava thirĩ ũcio. Kwĩna rũgano rũngĩ rũhutĩtio ngathĩti-inĩ ya Standard karatathi page 16 na rũgano rwĩgiĩ mũndũ nĩ rwagucĩrĩria maitho makwa Siad Kithie Salat. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ arenda kũrũgama gĩtĩ kĩa governor na nĩ kũrĩa mwena wa North Eastern na nĩ tũĩ kũndũ kũu no nginya andũ aingĩ magĩthiĩ na makĩrathimwo nĩ athuri the elders no akiuga atĩrĩrĩ we ona thutha wa kuuga atĩ nĩ agathiĩ kũrũgama kũrĩ mwena wa Garissa we ndagathiĩ kuoya irathimo cia elders na ekũhũthĩra a totally different way ya kũgeria gũkĩhotana gĩthama kĩu gĩa gũtuĩka governor wa kũrĩ mwena wa Garissa. Ũhoro ũrĩa ũhutĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard karatathi ga thutha nĩ rũgano rwĩgiĩ Olegun etagwo atĩa manager wa Manchester United Ole Gunnar nĩ kũrutĩtie hau mbere na gwatuĩka atĩ thutha wa timu ya kana kĩrabu kĩa Manchester United kũhũrwo bao 5 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya kĩrabu kĩa Liverpool. Rĩu pressure ĩkĩrĩ nene mũno harĩ we kana marakĩenda resign kana marakĩenda eke atĩa. Ũhoro wĩgiĩ mĩthako nĩ ũhutĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard page 47 na hena rũgano rwa Mwanahima nĩ akoretwo akĩarĩrio mũno thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria na ũyũ nĩ striker wa timu ya Harambee Starlets. Ĩno nĩ timu ya bũrũri ya airĩtu na gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ ahota gũthiĩ kũrĩa mwena wa Turkey na ũyũ ahota gũthiĩ kĩrabu-inĩ kĩa Hakarigusu Sport ikoragwo kũrĩa mwena wa Turkey. Nĩ mũthaki mwega mũno wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwĩciria gũtirihĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũikia maitho ngathĩti citũ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation na ngĩhoka atĩ mũgeni witũ tondũ ndanakĩhota gũkinya tũgakorwo na mũgeni witũ mũthenya wa rũciũ na tũhote gũikia
Kafiro maundu maingi maria makoretwo makiaririo bũrũri-inĩ na mũno maundu megiĩ ũteti na maundu megiĩ hate speech na ũrĩa hihi ũngĩhota gwĩthema na maundu megiĩ hate speech. Nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra mitandao na nĩ tũkĩrota tũkĩona a lot of political wars thĩinĩ wa mitandao tũkĩrota TikTok, Facebook, Twitter, platforms itiganĩte no gwatuĩka state ĩna mũtaratara ĩrenda gwĩkĩra wa gũthondeka magoti matano ma gũkũnyita we angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩkuruhanio na maũndũ megiĩ hate speech. Koguo maũndũ marĩa mothe ũkorwo ũkĩaria, mawoni marĩa ũkorwo ũkĩruta na speech ciaku ciothe kana o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ wĩmenyerere mũno tondũ ũtuĩkaga thirikari ĩgũgũkora kũraihu. Njĩtagwo Francis Kimani, ndũgathikĩra ihu, thiĩ na mbere kwĩrorera Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Kwaheri. Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici nĩ broti cia ndeka 10 tu kuma Matu Town barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road na cie mitegana rĩa 50 kuma Rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga level 3 na Matu level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora nĩ 70 wagũra cash. Kubuku broti yaku ũkorehe deposit ya 50,000 balance ũrĩho kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ handũ wa mbere 30 tu. Kuona broti o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru Town, Doctors Plaza first floor, thimũ nĩ 07